Mwaki ayure jamba Yesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Yesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Yesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Yesu ndagacioya ayure jamba Yesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ kuhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro ayure jamba Yesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Yesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Yesu nĩ ithe witũ ayure jamba Yesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ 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 ayure jamba Yesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ Madani gwathani kahotwo ndĩngama rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu
ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda Roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo gũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo Murata wa Ngai TV. Nimereirio kĩrumi kĩa Ngai tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme nacio nĩ arĩa mehokete Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ magĩaga wendo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ gwa Gatũrũme mũhonokia wao nĩ akamera moke
arevea magirie maithori maria mariragira rugendo-ini rwa guthie muoyo-ini makahuruke makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũme nĩmagakenaga makĩrorera mwago wa matu-inĩ meriragĩria mahumbĩtwo riri wa nguo njerũ na kũgoca Jesũ mena gĩkeno arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩmehereirio kĩrumi kĩa Ngai tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru nacio nĩ arĩa mehokete Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ magĩaga wendo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ gwa gatũrũme mũhonokia wao nĩ akamera moke arevea magirie maithori rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makahuruke makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũme nĩmagakenaga makĩrorera mwago wa matu-inĩ meriragĩria mahumbĩtwo riri na nguo njerũ na kũgoca Jesũ mena gĩkeno mũhonokia wao nĩ akamera moke arevea magirie maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru nĩmagakenaga makĩrorera mwago wa matu-inĩ meriragĩria mahumbĩtwo riri na nguo njerũ na kũgoca Jesũ mena gĩkeno arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩmehereirio kĩrumi kĩa Ngai tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũme nacio nĩ arĩa mehokete Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ magĩaga wendo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ gwa gatũrũme mũhonokia wao nĩ akamera moke arevea magirie maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makahurũkia. Amen, amen, amen. Tanyitanai moko o mũndũ na ũrĩa ũngĩ na mũthondeke sako njega nĩgetha tũrĩkie
niĩ ndĩkie, arĩa megũtigara matigare, na ndĩretĩkia Ngai nowe gwĩka ũndũ. Na woe sako ĩyo wega na thimũ icio ihorio nĩgetha tũnyitanĩre itigatũgie we. Theophilus TV, Murata wa Murata wa Ngai TV. Honokia bũrũri ũyũ Mwathani, honokia thuri, honokia tumia, honokia anake na airĩtu, ona ciana nyinyi kũrĩ thũ ciohonokio. Theophilus TV, Murata. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Ngai tũrekere, Ngai tũrekere, Ngai tũrekere, twahoya ihoya rĩa ngwatanĩro, tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtwĩtĩkĩrĩtie na nĩ gĩtwathĩte atĩ handũ harĩa andũ erĩ kana atatũ harĩa makagomana nĩ tondũ wa rĩtwa rĩakwa mahoya metĩkĩtie ũndũ ũcio marahoya nĩ ngaũigua na nĩ ngawĩka. Ihoya ritũ nĩ atĩrĩrĩ Ngai, ũtũhonokerie bũrũri witũ, no tũhonokerie rũciaro rwitũ. Twahoya twĩ ngwatanĩro, twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, na twĩtĩkĩtie nĩ kĩrĩma gĩaku kĩamũre. Nĩ gũtũthura ũtũthurĩte, ũgatũtua atirĩrĩri bũrũri, nĩkĩo tũragũthaitha ũtũhonokerie bũrũri witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge geithia mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre nĩ kĩambĩrĩria. Rũciũ tũgakinya tene thaa 10 exactly, nĩgetha rĩu ndĩmũbange na ngurubu. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũbangane, to mahoya kukukuku kana tiguo, na rwĩmbo kaka nĩ ũthia atĩa, rũrũgwo mbugwĩro ciĩke atĩa. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũgĩthiĩ na mbere na mahoya. Ngai amũtongorie na mwĩke maũndũ mega. Niĩ ndaingĩra thaa 10 ndĩrĩrĩkagia 6 nĩgetha ngahota kwĩbanga nĩ tondũ wa maũndũ macio mangĩ, na mathaa merĩ nĩ enough. Twathomire Isaia 10 tũkĩigua atĩa? No ithaa rĩrĩ, no ithaa rĩmwe. Ũguo na to gũkorwo atĩrĩrĩ, mbara iria ciothe ciĩkuo Ngai nĩ atũigue na twĩtĩkie ũguo. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na nĩ wega nĩ tondũ woguo mwerutanĩria noguo mũkire. Rũciũ nĩ wega gũkinya tene thaa 10, na mũngĩkinya mũtikambĩrĩrie story. Tero cio mũriganĩtie gũtirĩ story gũkũ atĩ nĩ ũraiguire Raila nĩ aragiririo Kamũkũnji. Icio ti ciria ndeto itũrehe. Ambĩrĩriai mahoya, kana Pastor Lucy nĩ akinyĩte kana ndakinyĩte. Ambĩrĩriai kũgoca Ngai, ambĩrĩriai kwĩmathĩria Ngai, no ndũgaikare hau wetereire. Wĩ mũkinyu wa kwambĩrĩria ibada, wĩ mũkinyu wa kwĩra andũ rekei twĩtware mbere ya Ngai. Ndũgetĩkĩre gũteanga chance ĩyo, tondũ ndũĩ kana wĩ kĩgeranio-inĩ gĩa tuĩke mũhunjia rũciũ kana tiguo. Ũguo ndikamũkore mwega tutu mũikarĩte ũguo, na mũtikahane ta andũ angĩ marĩ ho mbere manyonaga makahurunjũka.
ndugetigire mundu witigire nga witigire Ngai mwakinya aria mwakinywo na mwakorwo muri eri kana atatu ona kana ni thaa kenda ambiririai mahoya. Bwana asifiwe sana na mwambiririe guthoma kiugo kia Ngai. Nie ndikinyaga thaa 10 ngarikia thinashara. Bwana asifiwe sana. Noguo niguo njugite mathaa maigana na inyuĩ mũgĩthiĩ na mbere ũrĩa mũndũ egũteithio nĩ Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo amen amen amen. Ngai akĩmũrathime mũgĩthiĩ na mbere na mũndũ kwenda kũinũka ndekũrio no niĩ rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo wa River eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ena uhoti wa kuhonania, ena uhoti wa kuhonania, Ngai witũ cio tũhoyaga, ena uhoti wa kuhonania, na uhoti wa kuhonania, ena uhoti wa kuhonania, Ngai witũ cio tũhoyaga, ena uhoti wa kuhonania. Na nikio ithuĩ ta Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra mahoya ma mweri wa gatano maria magakorwo ma kucokeria Ngai ngatho ni undu wa andu aria ahonetie na ma kuhoera arwaru aria marwarite, maria magakorwo magitongorio ni Archbishop John Githire thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church itura ria Njatha-ini. Magakorwo makiambiriria kuma thinashara nginya mathaa maria Ngai witu agatuhotithia. Murata wa Ngai we munyite ugeni muno muno makiria uke turugame ithenya-ini tondu tutioi na tutigwite uria Ngai witu angika. No arikie guturikia kirima tugiciria hatire njira tondu ni Ngai mwihokeku na mutugi. Karibuni sana thiini wa mahoya maitu thiini wa kanitha wa Theophilus Church itura ria Njatha-ini. Amwithia muno eroreri Mũrata wa Ngai TV. TV ĩkenagia muno rũcinĩ no nginya ndĩrore Bishop Githire na ndathimaga na ciugo ciake njega muno. Nyumagara wĩra-inĩ njiguaga andanimĩte muno. Na nĩtwarangagia na njeci ya nduthi nĩnjũkaga ngacea nao kiugo kĩrĩa ahe tondũ nĩ kiugo gĩa bata. Ona inyuĩ cokai kwĩroragĩra na nĩ mũkũrathimwo. Hihi ni wĩiguĩte Mũrata wa Ngai TV ĩragwa gwaku Otaba, na nĩkĩo niĩ Wanjirũ wa Wainaina ndĩrakũrehera tabarĩra ya Mũrata matũra-inĩ kũrĩa tũrĩhukuraga matũra matiganĩte tũkamenya ũrĩa matariĩ. Tabarĩra ĩno ĩrĩgũkinyagĩra thaa 1 cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa Jumamothi. Nĩtũnyitanagĩre. Nima kwiragwo murimi tiwe murei tondu murimi arimaga
akahonia nda yake, akahonia andũ ake, na agacoka akahonia bũrũri. Ĩno nĩ tabarĩra ya mũrĩmi njorua, ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. Ririkana, kũrĩma nĩ kwĩyenda. Hihi nĩ ũramenyerera ũgima waku wa mwĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire? Andũ makoragwo makĩgiĩka nĩ mathĩna matiganĩte ma mĩĩrĩ, makaga mũndũ wa kũũria ciũria, na angĩ magakorwo na ciũria makaga makarigwo mekũũria atĩa. Na nĩkĩo niĩ Wanjirũ wa Wainaina ndĩkũrehagĩra tabarĩra ya metha-inĩ ya ndagĩtarĩ, kũrĩa ndĩkũrehagĩra ndagĩtarĩ matiganĩte, ũkamoria ciũria na magagũcokeria. Tabarĩra ĩno ndĩkũrehagĩra mũthenya wa Jumatano ciarĩkia kwĩhanda wega thinacara cia hwaĩ-inĩ. Naniĩ rĩrĩ gũterebaga njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. No nĩ mekũreka ũndũ wa maigũ nĩ tondũ wa rũciũ, na nĩ tondũ wa mũthenya ũngĩ ũroka. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Daudi kana Mũthamaki Daudi nĩ kwarĩria arĩirie Ngai, na ithuĩ tũkĩte kwarĩria Jehova, na tũkũmwarĩria na njĩra ya kũmũthaitha na nyĩmbo na thaburi na kiugo gĩake. Bwana asifiwe sana. Na Jehova nĩ amũhonokirie akĩmũruta moko-inĩ ma thũ ciake ciothe, na makĩria akĩmũtigithũkania na Saũlũ. Gũtirĩ mũndũ ũtarakaya nĩ ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo. Gũtirĩ mũndũ ũtararĩra nĩ ũitangĩki wa thakame ũrĩa ũrĩ kuo. Tarĩu ngũhũrĩirwo thimũ kĩroko no atongoria gũkũ ũguo Kiambu manjĩra ndũkambe kuma gũka Kiambu. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndĩrahũrĩte thimũ ngakiuga nĩ ngũgerera hau ndĩna bata kuo, no ti inyuĩ ndĩrathiaga gũthitanga. Mabata no maingĩ, Mwathani arogocwo, na gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna, tondũ nĩ kũhithanĩtio. Kiambu kuo gwiki ira kũrerĩkana nĩ andũ erĩ makuĩte, no nĩ andũ 18 people arĩa mahithanĩtio. Bwana asifiwe sana. Tũtiũĩ kũrĩa kũngĩ, njaragia ũhoro wa gwitũ Kiambu tondũ nĩkuo ngĩciarĩtwo, na ngakĩaria ũhoro wa bũrũri wĩ wothe tondũ ithuothe tũrĩ a Kenya. Nĩ ihinda ta kanitha wa Ngai kwaga gwĩka ũrĩa makanitha marĩa mangĩ mekaga, kwaga gwĩka ũrĩa tungatĩri arĩa angĩ mekaga. Mahoya ta maya no tũmekĩre online na makona followers aingĩ mũno, no tũtikwanĩka wĩra wa Ngai tondũ twĩna indo cia kũwanĩka. Tũngĩenda kũwanĩka nĩ tũkũwanĩka, no mũthiro no ũkinye tene, ruo no rũkinye tene, ihinda rĩtarĩ ikinyu. No ĩigĩtwo recording nĩ njega, rĩrĩa ngenda kũmĩrekereria nĩ ngamĩrekereria. Bata nĩ rekondwo wega na yoyo ndĩti wega, tondũ nĩ mũgakorwo mũrĩ aira. Daudi agĩkĩarĩria Jehova na ciugo cia rwĩmbo rũrũ hĩndĩ ĩrĩa Jehova amũhonokirie akĩmũruta moko-inĩ ma thũ ciake ciothe, ona guoko-inĩ gwa Saũlũ. Thutha wa Daudi kũhotanĩrwo, thutha wa Daudi kuonekanĩrwo nĩ Ngai, na thutha wa Daudi kũririkanwo, akĩinĩra Jehova Ngai rwĩmbo. Rwĩmbo rũtitungagwo hĩndĩ ĩyo. Rwĩmbo rũtungagwo nĩ mũndũ rĩrĩa ruo-inĩ, rĩrĩa thĩna-inĩ, na rĩrĩa mbara-inĩ. Na nyĩmbo icio ithatũ nĩ ikoragwo irĩ nyĩmbo cia gũtorania. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa thaburi ithatũ kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere, na mũkandĩka wega tũgũthiĩ kahora. Twambe tũingĩre thĩinĩ wa thaburi ithatũ kwambĩrĩria oro hau kamũra-inĩ ka mbere.
thaburi 3 kwambĩrĩria mũraini wa mbere. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwakinya hau? Mũndũ ũrĩa wakinya hota nĩ atũthomere kamũraini ka mbere, no twĩre nĩ namba cigana. Ni 649. Rugama, thoma rugamite, na rore kamera. Ukahaha mbere. Na mwandike wega thaburi 3. Ha microphone ĩngĩ andũ a Ngai. Tũkũrekondi atĩ hatarĩ microphone ĩngĩ. Nani yako hapo kwa machini? Tathomaga na ngoro nĩgetha ndũgatondoire mũno. Kamũira macini ũkũreherwo. Kamũira ũkũreherwo microphone. Kana thomage neno. Thomaga neno. Twĩ thaburi 3 tũkũrutia hau kamũhari ka mbere. Jehova, kaĩ arĩa marahatĩka nĩ maingĩhĩte andũ nĩ aingĩ mũno arĩa maranjũkĩrĩra. Kũingĩha nĩ arĩa mekuga ũhoro wa ngoro yakwa atĩrĩ, ndarĩ ũhonokio angĩona harĩ Ngai. No rĩrĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩwe ngo ya kũnjikara mĩena yothe. Namba 3. No rĩrĩ, we Jehova, nĩwe ngo ya kũnjikara mĩena yothe. Tacokera rĩngĩ rĩu twĩna macini. Namba 3. No rĩrĩ, we Jehova, nĩwe ngo ya kũnjikara mĩena yothe. Nowe riri wakwa, nowe mũtũgĩria wa mũtwe wakwa. Amba ũkinyie hau. Twĩ thĩinĩ wa thaburi 3 na twathoma kamũraini ka mbere. Jehova, kaĩ arĩa marahatĩka nĩ maingĩhĩte andũ nĩ aingĩ mũno acio maranjũkĩrĩra. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ aingĩ mũno ũrĩa mũtangĩciria arĩa marenda thakame ĩitĩke bũrũri ũyũ. Na mbara nĩ tutungĩirie bũrũri ũyũ. Na nĩ wega kũmwĩra ũguo muongerere mathaa ma kũhoya. Bwana asifiwe sana. Mbara nĩ tutungĩirie mũno, ũru nĩ tutungĩirie mũno, na ndũrĩrĩ ciothe nĩ igũkorwo igĩũkĩrĩra Mũgĩkũyũ. Na nĩ wega mũnyite ũguo. Kũingĩha nĩ arĩa mekuga ũhoro wa ngoro yakwa atĩrĩ, ndarĩ ũhonokio angĩona harĩ we. Ndarĩ ũhonokio angĩona harĩ Ngai. Nĩ tũrĩ na ũhonokio tũkuona harĩ Mwathani. Nĩ tũrĩ na hinya ũkuonekana harĩ Mwathani, nĩgetha tũhote kũina rwĩmbo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 22. No nginya twambe tũigue rwĩmbo rwa thaburi rũrĩa Daudi ainire. Na ũhoro ũcio no uwone kuma 2 Samuel chapter number 14, chapter 15, 16, 18 nginya ũguo 22. To nĩ rwĩmbo ruo toria rwekĩrirwo kanua-inĩ ka Daudi nĩ tondũ wa kũhotanĩrwo kũrĩ thũ. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩ, tondũ ndĩrenda tũrũgame na kiugo. No rĩrĩ we Jehova, niwe ngo ya kũnjikaria mĩena yothe. Tarora mwena waku wa ũmotho, tarora mwena waku wa ũrĩo, tarora na thutha.
tarora na mbere. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa, no riri we Jehova niwe ngo ya kunjikaria miena yothe, nowe riri wakwa, nowe mutugiria wa mutwe wakwa. Bwana asifiwe sana. Riri ni ihinda ria gukaira Jehova na ni gutuigua. Tathoma raini ya 4. Ngayagira Jehova na mugambo. Ngayagira Jehova na mugambo. Nake akanyamukiria ekirima kiria giake kiamure. Tabokinyie hau. Ngayagira Jehova na mugambo, nake akanyamukiria ekirima-ini giake kiria kiamure. Ni mwitikitie giki ni kirima kiamure kia Ngai. To no nginya ngoro cianyu ikorwo ci kindu kimwe. Ndikwenda tutue uyu kanitha uyu ti kanitha. Giki ni kigongona na ni gigutuohora na kiohore bururi witu na gitume hinya wa Ngai wiki atia. Wona twetikira kunyitanira tuine rwimbo ruru rwa thaburi ati ngayagira Jehova na mugambo, nake akanyamukiria ekirima-ini kiria giake kiamure. Jehova egiti-ini giake giothingu. Kigongona giki giake ni kiamure na tukiamurire Ngai uiwo. Ngai uhoyagwo na Ngai uheanaga. Ngai uragio na Ngai ucokagia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngayagira Jehova na mugambo, nake akanyamukiria na rima kiria tuthire gutungana na Ngai. Hatiri undu ta nganja gigutuika kirima. Githe tutiratuirwo atiriri bururi. Githe tutiyamurire Ngai. No tutireyamurira Ngai na tutiratu atiriri bururi na kwirutaniria kuria murerutaniria gutuike gwa tuhu. Ndirenda ku prepare meciria maku na ngoro yaku ati giki ni kirima kia Ngai na nikuo tukite turi atiriri bururi a Ngai na wira wa Ngai tukaire Jehova na mugambo. O mundu mugambo wa o mundu thauti ya. Bwana asifiwe sana. Na Jehova ni egutwamukiria ekirima-ini giake kiria kiamure. Steve guciria bicio ni roya wega ndukoya ndumitwe kana mugongo sawa. Ndona haria ni njega. Bwana asifiwe sana. Tondu hota kumuoya mugongo igage ni oyete uyu Ngai witu ni mwihokeku. Tathikiriria uwe raini ya 5. Tatuthome raini ya 5. Ona ni ndiganirwo ti nie ndirathoma. Niĩ rĩ nĩ ndĩrekomeire na ndĩrona toro. Ndakiroka kuhinduka thima nĩ Jehova undiragirira. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndimwire ithuĩ no tukome na twĩonere toro, no ti hinya witũ ona ti ũhoti witũ. Nĩ Jehova ũratunyitĩre. Nĩ Jehova ũreka atĩa? Nĩ Jehova ũreka atĩa? Toigana hinya. Nĩ Jehova ũreka atĩa? Nĩ Jehova ũndiragĩrĩra uguo. Niĩ rĩ nĩ ndĩrekomeire na ndĩrona toro, ndakiroka kuhinduka thima nĩ Jehova ũndiragĩrĩra. Kũrĩ andũ matarona toro tondu ciana ciao nĩ hithe na ingĩ ihithĩtwo ciĩguo na ingĩ magakĩhithwo makĩrĩ muoyo. Nacio me muoyo nĩ ndĩrerire aciari ao macekwo wega matigakorwo nĩ mathecetwo cindano cia makiurĩta matiba. Wahota gũcokerio mwana mũgima na ũhati kana tiguo? Tondu twi era-ini ya ũnuhi na ũiti-inĩ wa thakame. Na kwĩ hĩndĩ ndarugamire ngĩmwĩra he generation Saitani arenda gũthengia. He rika rĩho Saitani ararũa narĩo na ngĩmwĩra tũrũgame mũno. Bwana asifiwe sana. No ũcokerio mwana mũgima wambĩrĩrie kuga ngemi mwana nĩ acoka no nĩ oragĩtwo. Matiba oragirwo na cindano cia makiurĩ na mũmũragi nĩ mũriũ wĩ gĩtĩ-inĩ. Ũguo ũthamaki wambagĩrĩria haha nda gũcoka ũguo. Ũthamaki ti na gũkũ magũrũ. Ũngĩrwo nĩ mũndũ ũhana maitũguo kaingĩ ndũroraga magũrũ.
kana tiguo ongirwo nĩ mũndũ hana thoguo nĩ ũkarora kuma ha nĩ ũkarora haha kuma ha gũcoka na gũkũ kana tiguo andũ a Ngai na sana nĩ ũroragwo ũthiũ na mũtwe nĩ kuo hakiri ũguo angĩkorwo thoguo nĩ mũragani ũhana thoguo kuma ha ũguo ndũrĩ ũtiga nuthu nĩ thoguo angĩkorwo ndarĩ tha ona we ndũngĩkorwo tha. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana tũranyitanĩra ũguo tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gũthaitha Jehova na twĩtĩkie ngo ya Jehova nĩ gũtũikara mĩena yothe na twaga kũrũgama mwanya-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ tũngĩkorwo tũhĩtĩirie nginya kanitha wa Ngai, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa Ngai arekereirie tũhande mahoya maitũ ruo-inĩ na mĩigua-inĩ. Mwathani arogocwo. Na twakaĩra Jehova na mũgambo nĩ egũtwamũkĩria kĩrĩma-inĩ gĩake kĩrĩa kĩamũre. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta tũthomerera-inĩ wĩngĩ ya 6. Andũ ona mangĩrĩ 10,000 ndingĩmetigĩra. Acio maikaire mehotoreire mĩena-inĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarekei ndĩmwĩre Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩratũmaka kĩna thĩna ũguo twĩhotoreirwo mĩena yo ta njĩra-inĩ kũ gũtarĩ na mbugĩrĩrio. Ta rĩu mĩena ya Kĩambu mĩgomo nĩ yacoka tondũ wa andũ acio nĩgetha marutwo. Bwana asifiwe sana. Ndahũrĩrwo thimũ nĩ andũ maigana na manjĩra wakwa mwena wa Kĩambu wawe wambe ũikare kũrĩa ũkĩrĩ na no wega nĩ tondũ andũ acio maripotaga na magagĩkinyia ũhoro atĩ andũ ona mangĩrĩ 10,000 ndingĩmetigĩra. Acio maikaire mehotoreire mĩena-inĩ yothe. Tarekei ndĩmwĩre nĩ rũrĩrĩ rwĩhotoreirwo na kanitha wa Ngai ihinda rĩrĩ itikwamba kũhutio. No kanitha mwena wa Lake State House ũkũiganĩra gĩkabũ-inĩ gĩkĩ mũkĩendaga na mũtekwe nĩgetha ũrathiĩ ũhinge wega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egũtũteithia mũno na ũmenye andũ arĩa ũru ona mũngĩhoya makwenithio nĩ kĩma matikuaga. Mwathani ndiũĩ hau tũgwĩka atĩa. Ngai atũteithirie no tondũ tũtirĩ oraganire. Githĩ ithuĩ titũhoe thayũ, githĩ titũhoe ũgitĩri wa Ngai, githĩ titũhoe Ngai atũnyamarũre ruo-inĩ rũrĩa tũrĩ naruo. Ta thoma raini ya 7 nĩgetha tũnyite. Arahũka Jehova Ngai wakwa honokia ndũ ciakwa ciothe nĩ ũcigũthĩte thĩa. Nĩ ũcigũthĩte thĩa. Magego ma andũ arĩa aganu ũkamathe. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Hauga na hinya Ũhonokio no wa Jehova. Ugai inyuothe ũguo. Kĩrathimo gĩaku kĩrotũra na kĩrĩndĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo kĩa Jehova Ngai witũ ũrĩa tũkĩte kũmathia reke gĩtũre na kĩrĩndĩ gĩake tene na tene thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Na twaigua ũhonokio no wao ũguo hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtũhono. No ũngĩ ũngĩhota gũtũrũĩrĩra, no ũngĩ ũngĩhota gũtũũrĩria. Nĩho ngĩthiĩ gũthitanga rĩu. Ta rĩu na kesi cia mĩgũnda ikĩambĩte kũrũgamio ona kesi cia manyũmba rĩ nĩciambĩte gwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũramenya kana ũgũthiĩ kũripoti ũhingĩrwo ũra. Bwana asifiwe sana. Toya guoko gwaku kuorĩo uge ũhonokio no wa Jehova. Ũhonokio wa bũrũri no waku Ngai. Ũhonokio witũ nĩ waku Ngai. Kĩrathimo gĩaku kĩrotũra na kĩrĩndĩ gĩaku. Kĩrathimo gĩaku kĩrotũra na kĩrĩndĩ kĩa bũrũri ũyũ. Kĩrathimo gĩaku kĩrotũra na kĩrĩndĩ kĩa bũrũri ũyũ. Kĩrathimo gĩaku kĩrotũra na kĩrĩndĩ kĩa bũrũri. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
Jehova kaya aria marahatikane maingihite andu ni aingi muno acio maranjukirira kuingiha ni aria mekuga uhoro wa ngoro yakwa atiri ndari uhonokio angiona hari Ngai turetikia atiriri thu citu na cia tunyururia ri ona twakundera ri ona twakorwo turi akaruru kanini ri ni tugwitana kuria twitanaga tukaiguo na Ngai ni egutuhonokia Ngai ni ekuhonokia bururi uyu moko-ini ma Ndamathia Ngai ni ekuhonokia bururi uyu moko-ini ma aiti thakame Ngai ni ekuhonokia bururi uyu atuhonokerie ruciaro rwitu ni rwagagirio muno ni rwenyeririo muno no Ngai tuiguirire tha no riri we Jehova ni wengo yaku njikara miena yothe nowe riri wakwa nowe mutugiria wa mutwe wakwa ngiumira kirima-ini giki niwe ugutugiria wira waku niwe ugutugiria kigongona giaku niwe ugutugiria wira uyu ngayagira Jehova na mugambo nake akanyamukiria ekirima kiria giake kiamure ngayagira Jehova na mugambo nyambararitie moko makwa mothe na iguru ngayagira Jehova na mugambo nake akanyamukiria ekirima-ini giake kiamure niĩ rĩ nĩ ndĩrekomeire na ndĩrona toro ndakiroka kuhinduka thima nĩ Jehova ũndiragĩrĩra kũrĩ aciari matarona toro na niĩ nĩ ndĩrona toro ndagũthaitha ũnjarahũre njikare ndĩiguĩte tondu niĩ nĩ ũndirĩrĩire nĩ ũndigithũkanĩtie na maithori ndakoma nĩ ndĩrona toro no kũrĩ o andũ bũrũri-inĩ matarĩ na thayũ matirarĩa kana makanyua tondũ nĩ makuĩrĩirwo nĩ ciana tondũ thakame ya ciana ciao nĩ neanĩtwo no we nĩwe ũndiragĩrĩra we nĩwe ũheaga toro tondu heaga toro andu aria wendete na niĩ ndaroka kuhinduka ngambararia moko makwa na iguru ngakaĩra Jehova na mugambo nake akanyamukiria kirima-ini kiria giake kiamure gutiramakania uingi wa andu ona andu mangĩrĩ makiri na makiri ona andu mangĩrĩ 10,000 ndingĩmetigĩra acio maikaire mehotoreire mĩena-inĩ yothe ndambararia moko makwa na igũrũ Ngai ndakwĩra arahũka Jehova arahũkĩra bũrũri ũyũ Ngai arahũkĩra bũrũri ũyũ witũ arahũkĩra bũrũri ũyũ Mwathani arahũka Jehova tiga gũkira tũkĩrĩraga maithori ndũgetĩkĩre gũkira Jehova twagũthaitha warahũke we Jehova we Ngai wa ũhonokio witũ we Ngai ũrĩ hinya witũ arahũka we Jehova we Ngai ũhoti mũtheri we Ngai mwĩhokeku arahũka we Jehova arahũka we Jehova we Ngai wa ũhonokio wakwa we Ngai wakwa we Ngai wakwa we Ngai wakwa honokia thũ ciakwa ciothe Theophilus TV honokia thũ ciakwa ciothe wa Ngai nĩ ũcigũthĩte thĩa
Ngai tuiguirire tha Ngai tuiguirire tha magego ma andu aria aganu ukamathenduranga thenduranga andu aya thenduranga magego mao waganu uyu ni ukirire njano thenduranga thia ciao thenduranga magego mao waganu uyu ni utukirire uitangiki wa thakame ni utukirire no twakuhoya Ngai turi kirima-ini giaku kiamure Ngai tuiguirire tha turuirire kuri thu ici turuirire kuri ndamathia arahuka we Jehova Ngai wakwa honokia thu ciothe ciohonokio ciothe iroina maathani maku 10 mahonokie Ngai arahuka Jehova tondu we niwe Ngai ndambararia moko makwa na iguru ndakwira warahuke we Jehova uhonokio no wa Jehova we nowe ungihonokia bururi uyu we niwe ugutuhonokia gikuo-ini giki ruru ni rui rwa gikuo ruratherera ino ni thakame tuonire kiendu iyure miberethi Ngai turekere uria uraturuithiria turekere uhonokio no wa Jehova twiga we nowe ungituhonokia anene aitu ni maremetwo atongoria aitu ni maremetwo nowe Jehova ni uhotete we Jehova ni ukuhota twanirira twi kigongona-ini giaku githeru ati uhonokio no wa Jehova ni twetikaniria ati uhonokio no wa Jehova we nowe ungihota kuhonokia bururi uyu mwathani nowe ungihota gutuigua nowe ungihota gutwamukiria twamukirie twakaya thiini wa ritwa ria Jesu Ngai tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya ni tondu ni uri uhoti Ngai tuiguirire tha Ngai tuiguirire tha turahoya twitikitie ati ni ugutuigua thiini wa ritwa ria Ngai thi Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru twetikaniria uhonokio ni wa Jehova uhonokio no wa Jehova Ngai tuhonokie Ngai tuhonokie Ngai tuhonokie honokia andu aitu aria mari mabururi ma nanja honokia andu aitu aria mari bururi wa Kenya tuhonokie Ngai kigongona kia ma tuhonokeria bururi uyu Ngai wi moko-ini ma andu matari na tha wi moko-ini ma andu ageri ngero wi moko-ini ma andu aiti thakame wi moko-ini ma tunyani wi moko-ini ma andu matari na tha wi moko-ini ma andu ei muno nowe niwe Ngai uria tui niwe Ngai witu thiini wa ritwa ria Jesu twahoya twetikia ona twacokia ngatho amen amen Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku haleluya tuli thiini wa Samueli wa keri 22 nake Daudi agikiariria Jehova na ciugo cia rwimbo ruru hindi ria Jehova amuhonokirie akimuruta moko-ini ma thu ciake ciothe ona guoko-ini gwa Saulu akiuga atiri Jehova ri niwe rwaro rwakwa ni kihingo giakwa na nowe ni wakwa hatari ki Bwana asifiwe sana
nĩ wakwa hatarĩ kĩ nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa tũrahoya nĩ witũ hatarĩ nganja nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai ũyũ nĩ egũtũigua nĩ tũgĩte ngwatanĩro na tũgetĩkanĩria hamwe toigai thutha wakwa Jehova we nĩwe rwaro rwitũ rwa ihiga we nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga Theophilus TV mũrata wa Ngai honokia bũrũri ũyũ ligwo nĩ tha cia atumia akũrũ cia athuri akũrũ cia atumia a ndigwa cia athuri a ndigwa ligwo nĩ tha cia ciana ligwo nĩ tha Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Laini ya gatatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ tondũ ndĩrenda kũhiũhia ndikwenda tũkinyie 5:30 niwe Mũrungu o we ndũmba yakwa ya ihiga ĩrĩa ndahagĩra ningĩ ngo yakwa ona ruo rũhĩa rũrĩa rũhonokagia ona nowe rĩangĩro rĩakwa rĩakĩtwo handũ haraihu na igũrũ ona ũrĩro wakwa we mũhonokia wakwa niwe ũhonokagia ndige kũguthũkĩrwo nĩ andũ Ngai tũtigithũkanie na andũ aya maratũguthũkĩra makaguthũkĩra rũciaro rwitũ makaguthũkĩra bũrũri witũ makaguthũkĩra anake aitũ na airĩtu aitũ makaguthũkĩra athuri na atumia makaguthũkĩra ũtonga wa andũ aku Ngai tũtigithũkanie na andũ aya tũtige kũguthũkĩrwo nĩ andũ aya na hinya nĩ twarega kũguthũkĩrwo nĩ andũ aya na hinya ugai nĩ twarega kũguthũkĩrwo nĩ andũ aya na hinya nĩ twarega kũguthũkĩrwo nĩ andũ aya na hinya andũ aya nĩ twarega matũguthũkĩre na hinya tondũ we nĩwe rĩangĩro ritũ rĩa ihiga we nĩwe ũrĩro wakwa we nĩwe ũhonokio witũ nĩ twarega kũguthũkĩrwo nĩ andũ aya na hinya nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ twarega kũguthũkĩrwo nĩ andũ aya na hinya rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha nĩ twarega kũguthũkĩrwo nĩ andũ aya na hinya nĩ twarega mũrĩithi ũrĩ tha tũtikũguthũkĩrwo na hinya rĩngĩ ciana citũ reke itige kũguthũkĩrwo ciana nyingĩ nĩ ikomete mbĩrĩra nĩ tondũ wa kũguthũkĩrwo nĩ andũ marĩ na hinya nĩ tondũ wa kũguthũkĩrwo nĩ andũ marĩ na ũhoti thakame nĩ itĩkĩte bũrũri-inĩ Ngai tũteithie no tũtongorie rũgama na magũrũ maku ũthiũrũrũke nyũmba ĩno yothe ya Mwathani wĩre Ngai nĩ twarega kũguthũkĩrwo nĩ andũ arĩa matarĩ na hinya thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ ũgĩe na ndagĩka ciaku cigana na cia kũhoya na cia kwĩnengera na mbere ya Ngai tondũ nĩ twambĩrĩria wĩra witũ ũrĩa Ngai atũhete nĩ twambĩrĩria mathaithana nĩ twambĩrĩria kũhoya ngũmũhe ndagĩka 15 tu na ti mathaa ndĩramũthimĩra nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũgũthiĩ tũcoke tũmũtigie gũkũ arĩa megũtigwo na arĩa mangĩenda kũrara marare ũrĩa ũngĩteithio nĩ Ngai wĩke guo nĩgetha tũcokanĩrĩre tũhoe mahoya tũrĩ hamwe nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai kiumo kiugo gĩa kũmũtongoria mũmenye muoroto mũmenye thimu wega na mũmĩtaũkwo wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ o mũndũ agĩe na ndagĩka ciake cia gwĩtwara mbere ya Ngai cia kwĩnyihĩria Ngai ũyũ cia gũturia maru mbere ya Ngai cia gũthaitha Ngai tondũ nĩkĩo ũgũkĩte ũthaithanĩrĩre bũrũri ũgũkĩte ũhoere bũrũri witũ wa Kenya na tũũnengerane moko-inĩ ma Ngai na nĩkĩo twatongorio wega nĩ ibuku rĩa Samueli wa kerĩ 22 na Thaburi 3 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Swarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa
kwa mutwe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera atomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atomo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthii kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithii makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thii ni ciathika ni ithui cigutwe na igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo. Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbi riakwa niguo nyumba yakwa igie irio. Tangeriai uguo muone uria onanie gwika, muone kana ndikumuhingurira ndirica cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite. Gicunje giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981. Magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo.